Gitagwo byline no byline to ria tugaga ngiribotera niyo makoragwo na yao ndikaraga ngiraga ngona kana ngũrio na anyway mwarimu ri nimwe wa andu aria mekorwo na mishara miega undu mwe na aruti aria angĩra thirikari nio metagwo civil servants tondu mwaka-ini wa muthia wa wathani wa President Uhuru Kenyatta Teachers Service Commission ni kwamukira mbeca ingĩ extra shilingi bilioni 15 cia kuongerera arimu mishara undu mwe na kwandika arimu eheru nao aya angi mekorwo makiguneka na njira eno ministry iri yothe ya githomo Njoroge ni gukorwo kiamukira 21.9 billion shillings cia guteithĩrĩria maũndũ-inĩ ma githomo neyo ni nyongerera ya mbeca iria mahetwo mwaka muthiru mahetwo bilioni 523 na rĩu mekorwo makinengerwo shilingi bilioni 525 cia githomo mundu ucio ungi ugukorwo akiongererwo mushara kana akiguneka ni andu a security Ando security mekongererwo kana mekoherwo bilioni 40 na ici ni kuongerera kuma hindira cia tikoragwo tene kuma kiria ungitara mbeca ikoragwo ministry ya coordination na interior tene rakuaga 162 billion yongererwo 40 ri ka 203 billion koguo mundu wothe ukoragwo wira-ini wa security haha twina borithi twina athuthuria mundu wothe atiwe okiraga rucini kana utuku kana muthenya akoragwo ya wa security ni agukiongererwo mishara ministry to ikorwo na ugitiri wa thiini niyo ya matiangi koguo mundu wothe ukoragwo kwa security ri mishara yake ni gukiongererwo ni tuke horo wa infrastructure energy na ICT guko ni horo wa miako horo wa maundu mara miako ire yakagwo horo wa kinyaniria tene maraheagwo shilingi bilioni 368 kana ni kuongerwo marongereirwo 32 billion nginya irakinya 368 billion judiciary rimwe ni makoretwo magikaya magakioneka hita mariganeire magotio na mone mekuongererwo kindu wathani-ini uyu wa Uhuru andu aria makoragwo wira wa igoti makuongererwo bia ciao cigana mekuongererwo 14 billion na milioni 600 nigetha mahathire mao kana mbeca ciaria mareheagwo ni thirikari gakinya bilioni 231 ndeto icio ni iratenderio page 7 ungithia karatathi namba 7 na turakirwo o mwaka ri aruti wira a thirikari ni mongagirwo mishara tondu no o mwaka maundu ni macenjagia garama yo toro ni cenjagia o mwaka he kindu mongagirirwo kuria wa thirikari kwina angĩ tũtanagweta na no mekuongererwo kindu tariu ni kuri na public administration irongererwo cigana public administration irongererwo shilingi bilioni tene raheagwo bilioni irongererwo bilioni 14 na milioni 470 ni kuri andu na marutaga wira wa mai environment na kura maria maturigiceirie kana utonga wa kimerera ni wagweta maidari kana governor wa tene wa Laikipia Joshua Irongo ndiro thiria koragwo guko kwa mai akoragwo niwe chairman ni wasire bakorwo kwa mai governor Irongo nduo cio akwa mai ri marongererwo no horo wa maria maturigiceirie na maundu maria tugaga natural resources mekuongererwo bilioni 10 na milioni 140 andu aria maturoraga ugima witu wa mwiri health ona ne mekuongererwo kindu guko ni kwa mutahi wa Kagwe mekuheo bilioni 4 na milioni 200 bilioni 5 na milioni 200 ni kuri andu metagwo ate general economic and commercial affairs aya ni ya ndarigwo ni ariko ona ni dina menya acio no ni mekuheo bilioni 4 na milioni 200 kuri andu marutaga wira wa social protection ici ni mbeca cia andu aria akuru maundu ta macio one mekuheo milioni 700 kuri ngirigaca ni gutunyura tunyu ngirigaca ni gutunywo ni atunywo bilioni 11 ni tondu yakiro negative ni gutunywo aya haya tuthie page 3 page 3 na ha page 7 he kwandikitwo tirika kona-ini ati nona maundu ma mothe thirikari ireka mundu rego akatuika president ni akona uritu muno the next regime ni akona pressure nene muno ni akona murigo munene muno wa gukua ndu wa maundu macio thirikari yongerera tuthie page 3 ni muthenya wa ira tugikongwira birthday ya president wa gatatu wa Kenya Mwai wa Kibaki ni arakinyirie miaka 90 ira ni haheani tukaundu kegie muturire wake kana undu wegie muturire wake na rikana anatuika president miaka 10 na president wa gatatu wa bũrũri wa Kenya graduated kuma Makerere University 1955 agicoka agithie London School of Economics kuri mwaka wa 1963 ni tene tukiheo yathi President Mwai wa Kibaki akihuranira gite kia bunge kia Donholm
riu kuria gwetagwo Makandara umuthi nä acokire agägäthiä kå rä a å thaya kå rä a atongoria å thaya nginya kå ritaya aingä å thaya rä a mbere mwaka å rä kå 1974 koguo atuä ka må mbunge wa å thaya for more than 40 years yes Mwai wa Kibaki tå ramå ririkana tå kamå kå ngå ä ra tå kamwenda må no tondå wa å rä a acokirie bå rå ri njä ra-inä tondå bå rå ri å yå nä watetwo nä Moi misrule of Moi Moi nä athå kangä tie Kenya må no Njoroge na Mwai wa Kibaki aingä ra agä tå thondekera bå rå ri gå kä agä ra tå kä gä a indo rä u ranjä må ndå å gwä two Mwai Kibaki tondå nä aritaire na akoragwo gwake må ciä rä atindaga agä ka atä Mr. Kamau okä ra rå cinä rä okä ra gatene tarä u nä arerorera inoro nä endete ngathäti by the way haya nä endete okä ra rå cinä rä ambaga workout nä gwä gym gwä ka tå matizi å gå kidogo aka walk gå ceria ciäga cia mwä rä nä getha ona itigake gande ndana må nakä waku by the way nä wanjä rä te harä a må thaiga no bandå no akoragwo arä o må gitä re aya arabu rä nä ndakora hau harä rä hakuona tå kä må ramå ra ngathäti tondå nä endete ngathäti må no by the way na gå thoma mabuku nä thomaga mabuku marä rä nä må thomi mabuku marä rä Njoroge ma governance maå megiä governance maå megiä economy na personalities biographies na autobiographies nä athomaga må no mabuku ma andå angä maå ndå mandä kä two tarä u Kamau å ngä andä kwo ibuku rä aku kana wä andä ke icio nä cio autobiography na biography haya kå rä mwaka 1974 ngathäti ä ho ätagwo Time Magazine nä augä te Kibaki nä umwe wa andå 100 thä-inä wa thä arä a mangä tongoria 1974 na acokere gå tuä utongoria after mä igana kuma hä ndä ä yo ndagä å ka tuo tu mä igana 74 84 94 miaka 30 something 38 kuma rä rä a kwerirwo nä agatongoria aikara miaka 38 na thirikari yake yarä njega nä yakenirie andå aingä nä atå tongoririe wega rä u nä we å cio aya nä amenao haha mbica-inä haha ena må riå å retwo Anthony Kibaki na må riå na daughter-in-law må tumia wake å nä mwana wake na må tumia wake å gwä two Anthony na Eda mekå rä a må thaiga maikarä te na baba wao maramå twarire kä ä no nä kä ĩyo nĩ kandi nĩ kandi ya happy birthday na turonete mbica ĩngĩ akĩgeria akĩrenga keki na nĩ ũhoro mwega mũno ndĩmwendete nĩ ndakĩra mũndũ ũgwĩtwo Emilio tũkamwendera mahinda mega aciarĩirwo rĩrĩ itũra rĩtagwo Gatuya-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ na aciari ake nĩ Kibaki Gĩthĩnji na Teresia Wanjikũ na ngathĩti ĩrauga atĩ they were Kikuyu peasants mari atheni biũ peasants nĩ mũndũ wĩna ũkĩa nĩ mũndũ ũtarĩ na ũhoti mũnene wa kĩmbeca atĩ Kibaki was the youngest son of Kikuyu peasants ngathĩti ndĩngĩandĩka ũndũ ũngĩ Kamau atakĩrĩ gũkorwo wĩ mũthĩni atakĩrĩ mahĩtia Kikuyu peasants yini gũkorwo wĩ mũthĩni Kamau atakĩrĩ mahĩtia okay haya auma hau rĩ nĩ athomeire Gatuya-inĩ na akuagwo nĩ sister yake kuna ngathĩti ĩno ĩngĩ sister yake na mĩaka 105 nĩ wamũkuaga wow kwanja arauga mwana witũ ndakua mwana witũ haya no igua nĩ athoma mũno nĩ athomeire nginya kũrĩa Mang'u High School 1947 nginya 1950 Njoroge ũtoĩkaga nĩ ũgoka Kenya ũyũ arĩ Kanyũi na agũthire nĩ watongoririe agĩthiĩ Makerere athomaga kanitha wa Catholic na nĩ athomithirie University ya Makerere 1960s mutumia wake mutigaire Lucy Kibaki nĩ magĩire ciana nake Jude Wanjikũ Jimmy David na Tony rĩu Tony nĩ wa wĩ mbica-inĩ ũgĩthiĩ gũthaka golf mũthaiga rĩ mamwĩtaga Baba Jimmy o Kibaki okay arĩa mayani arata ake arĩa matindanagia rĩ nona tũgũtinda ũkĩje Kamau rĩu mamwĩtaga Baba Jimmy arata mamwĩtaga Baba tũtaga Joani Tumi hĩndĩ ĩrĩa atarĩ official kamwĩta Tumi rĩu karitwaga andũ maringanaga itherũ nĩ mbica njega na nĩ ũhoro mwega Mwai wa Kibaki agĩkũngũĩra mĩaka 90 ũmwe wa atongoria arĩa ga bũrũri ũyũ ĩtũthiĩ page 4 na 5 tũrore cio teti ona tũngĩgeria kũrĩra Ruto na Raila no nginya cio iria ndĩkwo ngathĩti-inĩ ona ũngĩka atĩa ona tũngĩka atĩa no cirĩario na nĩkĩo matirĩ headline-inĩ matinekĩrwo page ya mbere kũratuĩka atĩrĩrĩ Ruto ekũrĩa mwena wa Meru nĩ kwathiĩte kuha aikari a kũu na kũratuĩka Ruto ekũu nĩ araigire atĩrĩrĩ arĩa marendia kĩama kĩa ODM rĩ kũhenia marahenia aikari a kũu
na Ruto ni arerire atongoria a Mount Kenya matige kuhinyiriria kana gutirikiria aikari a Mount Kenya guthura Raila. Araigire andu a guthura Raila. Araigire andu a Mount Kenya mareko methurire mundu uria marenda. Yo ni ngatheti ya Daily Nation yandikite uguo. Hau gakona-ini ri ni kwandikitwo horo wa hindi ya mucemanio wa Ruto kuria kundu gwitwo Murang'a ri he mwandiki mwe wa mohoro wa ngatheti ya Nation uraharasirwo kuharaswo ni gwikate ni kuhurwo urahurwo ni bodyguards ya Ruto na riu kiama kiria kirugamagira andiki a mohoro gitagwo Kenya Union of Journalists ni kiheanite mukana kuri andu andiki a mohoro matikagagio mwandiki wa mohoro yes ariko aruta wira uria wi wake. In fact ile jambe no ri ni ya ngatheti yo ino ya Nation tagwo Mwangi wa Muiruri Mwangi Muiruri na ne bicha we oyaga ne video yaga kihurwo ni thigari koguo tuheo giteo gitu na tureko turuta wira witu na kera ile kule kundu gitagwo Gicua-ini ni kuari ri kuratuika atongoria a kiama kia ODM na atongoria nene magavana matineyumiria icera-ini riake kuria mwena wa Gicua-ini undu rona ni ta kwina thina na ririkana Sunday tuko Raila Odinga ni acemanitie na andu 70 a ODM aria marenda kuhuranira iturwa ti aria meite-ini aria maretha tigiti aria meite-ini ni mararegire guthie kuratika magavana othe gutiri mundu retikiria guthie tiko governor Fahim Twaha wanyitire ogeni Raila Odinga akigira Lamu aya angi othe gutiri retikiria guthie na gutiramenyeka ni ki gitumi. Page 14 karatathi namba 14 karatwira uhoro wa riri uria Nairobi icenjetie na miako ino ya barabara na udikanie page 8 hanini twarikie page 14 page 14 ri nona barabara ino irako ya Mombasa Road Uhuru Highway Waiyaki Way na ithiete mweri wa 3 mwaka uyu ngi tukwanji kumihuthira nika kiru gitagwo test run kuthira barabara ino mundu ari haga gatagati ga ciringi 100 nginya ciringi 1,550 kuringana na uritu wa murau kana kila mundu aragitwarithia na muoroto ni kunina jamu Nairobi eroima haginya hajeroge iraima haria Kangemi yuke nginya kiharo-ini kia ndege actually agire kwanjiriria riri haria James Gishuru Junction nona haria James Gishuru ABC yaima hau ethie we iguru ugereta iguru nginya Murorongo kilomita 27 ando haraihu gutire bara tena wa Africa kilomita 27 ni ni kuga ngari yo ungiri na ngari wega ri ndeka 20 wekuo haya twerwo atia ni gukiri igiakwo ri ndika ni uri wahuthire ino yathi ni yathukangire mwaki wa bara ino reto China Road and Bridge Corporation arerirwo warikia iguru ri ucoke thi ucokeria bara uri ari tondu he kuraraita gatiri matiga make kagati atutigire bara ihana gicicio gike guthera ona ijaga makeria koguo ona yathi no ikwagira haya undu ucio ungi ni ati ino niyo barabara ya mbere gwakwa kwitukira kindu kiretwo public private partnership ni horo wa thirikari na muingi na andu kiumbe kunyitanira magaka kindu ta gia bururi tuthie page 8 page 8 mundu mwe gwika uguo mwarimu wa buruburu we agathie gucera kuria Gicua-ini nona ria mundu mathiaga gucera mathi gucera ri marathaka nona ria andu mehakanagia ndoro Kamau ugatire mugithaka na ndoro mukehakania ndoro nona Gicua-ini ria andu mathiaga gwika the 5 marari atano they were playing with tathikiriria tathomera riri the last paragraph according to the last paragraph ya first column according to a source at the villa the 5 were playing loud music and drinking by the pool. Ru nagora marekaga niko nyamara nyuga magikenaga na of course Mombasa mwathi gukena muthiro ni arakuire arakorwo CCTV yarorwo ri ni mararwaga noko na ni marakanite CCTV niko ni bara mararuire arimu aya ku Mombasa arimu magari araitwo na araikio mai-ini niguo CCTV ironanirie mwarimu aretwo Nelson Othianda na ni mwarimu wa Buruburu Girls na kuire mweri 13 ni ri muthi ni Saturday muthi 16 igisi ni Saturday haya to the page 19 okay na page 19 umuthi governor Ani Kananu kana deputy governor Ani Kananu ni arehitithio umuthi
atuike governor wa gatatu wa Nairobi na mutumia wa mbere governor Nairobi mihengere irari ho yothe ni tureheririe ni reheririo riu Kananu ni akuhetithio igongona riri rigukorwo thaa 4 cia rucini kuria KICC Commerce Grounds Nairobi excuse me na riu mathina maria kigereire makorwa ya governor uikareire giti mwena umwe riu mathina mau ni mehera riu ni wokorwo ari governor riu wakiria akoretwo ari substantive undu nginya angihota gucaria mundu ukwika atia ukukorwo deputy wake makiruta wira nginya ria tugagithii thurano mweri wa 8 Kananu Kananu riu turi muta governor Kananu ti acting governor Kananu ti AG ti acting tukumurehe guku ndahota guthii igongona riu na ria fata muno you might attend in person ni uhuthu ni gukorwo kuo igongona ni ria kwetithio gutie governor ungehitithio tariho yani kiria ni wega kunyitanira na county government tithie page 3 amuna ni mutumia be utige tuikaranga hanini nuona Njoroge turehitithia first female governor wa Nairobi ucio kiri horo munene niguo tutiweterera ithiro njire mweri uri jane wiroragirwo tutigukirorera tuone ura guguthie no yanjira ni gukorwo kuo we can only wait and see what happens igongona tariri no rikike kweri 048 atari kuo na no na ruka na no ni 047 Nairobi ni ya mwisho itago 047 riu 047 yakehitithio ona 048 ndagivate ikoro hakuhe no turi hau ri uhoro wa handshake ni utumite kuria Kajiado siasa ya Kajiado icenjie na andu amwe kwenduswo tariu ni kwiriga kwirwo atiriri anti candidate wa handshake ni governor Olerenku riria kwerirwo guo ri Peristo Biko ri na niwe wetereire ri no kuma imire mwana wa handshake akiuma kiama kia Jubilee agithie kiama kia UDA tondu Olerenku ni agituika niwe warehwo ni ODM na Jubilee uri akiuga na nie ri ndathie haya mubunge wa Kajiado North Joseph Maji na keni manyitana na governor wa mbere wa Kajiado David Nikedienye ndigwa akoma mwita Ngedienye Ngedienye ri Ngedienye niwe wari governor wa mbere na Ngedienye ni wa ODM na Olerenku ni wa Jubilee no riu ri ni manyitanite riu tugeterera ura muthako ucio guthie na mbere guguthie atia riu kwanja hau uria guguthie ukoda page 20 na Lusaka no muririkane agorire hurubaro imwe 100 ria kenda riu arenda gucoka giti kia governor riu akagure ringi hurubaro aenda kweria wa Ngamati arenda erigatiriri gitu kia Bungoma ri Lusaka kwa speaker wa Senate yes riu arenda gucoka giti kia governor ikiria ari governor tene that is a national leader arenda gucoka roko okay nakaiga atiriri wende kwenda gwitwo ta deputy president kana gutuika running mate wa mundu enda gutuika governor hau kianda nake governor wa kundu gwitwo Tharakani thiri ni umwe Muthomi Njuki ariga deputy mena ke kwa hinda riri matigutwarana ringi gucaria ungi wa kundu gwitagwo Mara nona no aririkana okirwo Mara constituency kundu kwa arenda kuruta running mate haya tusikinye hau tondu tugia na hinda ria kumura eno enge etagwo the standard na Miguna ni aragiririo Miguna arathire kuoya ndege kuria Germany arerwo acha niguo araigite wega viva ni ugakugira na kutigo Hii ni we uragi urimi wa matunda uthiaga atia kana hii ni urimi wa nyanya ona kana urithia wa nguku maya mothe no mone thiini wa View Sasa ririkana hau niho turiko tukiaririria maingi megi urimi ungikorwo ni urenda kurima no nginya korwo na githomo gia kuigana umenye ng'ombe ria njega ungienda kuiga na ungikorwo ni hitukitwo ni kibidio giothe kia mugambo wa murimi wionere o riu thiini wa View Sasa mniambia nishike hapa mgongo hapo urare na niki
Uraigua uru ni undu wakwa. Muturire uthia na faces. Uria nyumba yakagwo na faces. Ona we gukura gwaku guthiaga na faces. Ni ndirona ni urangeria muno. No aigua. No ni rita riaku nawe uthikiririe wega. Kiongozi wa chama cha ODM Right Honorable Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja wa Kenya nzima. Siku ya Jumatatu atakuwa Kilifi County na kuzuru maeneo ya Malindi na Mtwapa, kisha siku ya Jumanne atazuru kaunti ya Kwale kuanzia Lungalunga, Ukunda na Likoni Caltex. Viongozi mbalimbali watahutubia wananchi katika juhudi za kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja Kenya nzima.